Nĩ waki wa thoko njerũ ya wendia na ũgũri wa thamaki mwena wa Kiaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, na ĩrĩa yanjĩtio nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩguo kũhũra njeki ũrĩmi wa thamaki. Kũringana na John Gachara ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga, augĩte atĩ thirikari ya kaunti nĩ yanjĩtie mũbango ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arĩmi nĩ magunĩka na ũrĩmi ũyũ, na ũrĩa wanjĩtie kũhĩmbĩrio nĩ ikundi cia arĩmi. Twĩna arĩmi makĩria 2,000 arĩa tũrateithĩrĩria nĩ ũkũria-inĩ wa thamaki, na arĩmi acio nĩ tũmacokanĩrĩirie magathondeka thothaiti ĩrĩa ĩkũmateithĩrĩria kwendia thamaki ciao. Kwoguo thothaiti ici nĩ tũkũmahe indo cia gũkuaga thamaki kuma mĩgũnda-inĩ yao. Mĩhuko ĩyo nĩ ĩkoragwo na barafu nĩgetha ĩkahota gũkinya haha. Gachara augĩte atĩ thoko ĩrĩa ĩhingũrĩtwo itũũra-inĩ rĩa Kiaga ĩgũkorwo ĩrĩ ya kĩrĩu, akiuga atĩ nĩ ĩgũkorwo na ũhoti wa kũiga thamaki kwa ihinda iraya itagũthũka, nĩgetha tukahota gũcithondeka nginya imwe cikahota gũthiĩ thĩ cia nja na area ingĩ cia Kenya. Kwoguo ithuĩ ũmũthĩ twĩna gĩkeno na nĩ tũgũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra arĩmi aitũ, nĩ ũndũ thamaki nĩ tũrenda thamaki ĩthiĩ na mbere makĩria o ta ũrĩa ũrĩmi ũrĩa ũngĩ ũthiĩte na mbere Kirinyaga. Gavana nĩ wa igũrũ augĩte atĩ muoroto wake nĩ kwarahũra ũrĩmi wa thamaki kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Rĩrĩ nao arĩmi maugĩte atĩ mena mwĩhoko atĩ thoko ĩno yanjia kũruta wĩra nĩ magũkorwo na umithio mwega wa ũrĩmi wa thamaki. The project aims at empowering the beneficiaries to make at least 1,000 shillings per day, and through Wezesha from the beginning we have so far been able to disburse 344.3 million, with Kenya shillings 225.3 million supporting 619 groups in those value chains. Arĩmi marauga atĩ nĩ monete umithio na makarandĩra ũrĩmi wa thamaki thutha wao kũhũrwo njeki nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga. But this time Kirinyaga nĩ ratwĩciririe mũno gũtwakĩra thoko. Thoko na marĩkia matuhe macini cia cold room. Thamaki ciakwa ĩrĩkinyaga 300 grams. Gũtirĩ gweterera the buyer. Nĩ kũgũra, ngathima, ngamenya ndona kg cigana. Those kg ciakwa igathiĩ kandĩko. Akorwo nĩ igana rĩmwe, ngatwara, ngandĩka study mũnene Mũthigani nĩ areta kg 100 kg. Tuge harĩ arĩmi a thamaki ũũ nĩguo ũteithio ũrĩa mũnene thĩinĩ wa Kirinyaga County twambĩte kuona kũrĩ thirikari harĩ morĩmi mothe twanarĩma. Ũrĩmi ũyũ wa thamaki nĩguo tuonete nĩ wagĩa na breakthrough, tondũ rĩu nĩ tũrĩrĩmaga thamaki na hinya na nĩ tũrĩrĩmaga thamaki tũkĩmenyaga kwĩna thoko. Na rĩu gũtuĩka tũrĩrĩmaga thamaki citũ tũgatwara hau tũkona mbeca citũ ciĩ hamwe. Ũndũ ũcio nĩguo kwanza ũratwĩkĩra hinya mũno. Nĩgũkorwo rĩu tũtigũcoka kuga after tumerisha thamaki citũ irathiĩ kũ. Rĩu ũrarĩma ũkĩmenyaga wĩna mwĩhoko atĩ kĩndũ kĩu ũrarĩma gĩtikũra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku.